Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya, arĩ mũthenya wa Friday, na nĩ ndagĩũka niĩ Shiko wa Kamitha. Na ta ũrĩa ũkĩũĩ ndigĩũkaga ndĩ wika, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ njũkaga na mũgeni witũ, ũrĩa tũkaga nĩgetha tũkarĩrĩria maũndũ merĩ matatũ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩgitĩri, na gũkorwo tũgĩkĩgitĩra maũndũ-inĩ makĩrĩ mothe, kĩmũciĩ, kĩmwĩrĩ, yani maũndũ macio mothe mokaga in combination. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa rebrand yourself, avoid stress. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkua nĩ stress, andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩũrwo nĩ mĩtũrĩre yao, magakorwo makĩgĩa na depression nĩ ũndũ wa gũ compile stress igakorwo imaihũrĩte mũtwe. But today we need to know how can we rebrand ourselves and avoid stress. Karibu sana, nyita andũ erĩ atatũ ũgeni gũkũ nĩ kwa Sky Cable TV Kenya, na ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe na kũ like our page, ũkorwo ũgĩkinyĩra andũ aingĩ ta ũrĩa kwahoteka, tondũ Dr. Mercy, ndĩmwĩtaga Dr. e gũkũ nĩgetha akorwo agĩgĩtwĩra what are we supposed to do, how are we supposed to rebrand ourselves. Keep sharing nĩgetha ngorwo ngĩkĩmũnyita ũgeni na nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria, atwĩre tũra avoid stress atĩa. Madam Mercy. Yes. Good morning. Good morning. Is it good morning? Oh, it is almost afternoon. Okay. But it is morning still. Ĩ Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ĩ nĩ ngwenda kũgeithania. Yes. Kũgeithi mũno kwanza kwambĩrĩra na kũgeithia mwĩroreri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwĩrorera gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera, nĩ tondũ ona ũngĩaga gũtwĩrorera twahota kũruta o wĩra wa tũhũ. Ĩ Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Amen. Tũgĩthiĩ na mbere na kwĩmenya mũno makĩria na kũ rebrand ourselves to avoid stress. Yes. Ah, wiki yaku ngwĩciria kuma kwĩrĩkana tũrĩgaine o Friday, na ngwĩciria ũkoretwo wĩ sawa. Ngoretwo ndĩ sawa, Ngai nĩ mwega. Amen. Na cukuru na ũrĩa niĩ ndingĩenda kwamba kwambĩrĩra nĩ atĩrĩrĩ, Wanjikũ, nĩ wega tũkambaga kwĩririkania ũrĩa twaugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, nĩ tondũ tũthiaga ona mbere na kwĩme Kwĩmenya. Na kwĩmenya. Yes. Na hĩndĩ ya mbere, ngwĩciria ĩno nĩ show ya gatatũ, na no tũthiĩte na mbere na no tũgũthiĩ na mbere, tondũ mũthenya wa mbere nĩ twaririe mũno mũno ũhoro wa maĩ na kũnyua maĩ mũno rĩ, nĩ kwamba wĩmenye we mwene, wĩkĩre a tag, a price tag, wĩmenye niĩ ndĩ Maciri kana we wĩ Wanjikũ rĩ, ngũikara na mũikarĩre ũhana atĩa nĩgetha hote gũkorwo atĩ niĩ mwene ngĩĩtĩkĩra kwĩĩtĩkĩra we mwene, nĩgetha ũhote gwĩtĩkĩrwo nginya nĩ andũ acio angĩ, tondũ ũngĩaga kwĩĩtĩkĩra, Wanjikũ, imagine ona niĩ ndingĩhota gũgwĩtĩkĩra, ehe. Koguo the first process is kwĩĩtĩkĩra. Ya wĩtĩkĩre na wĩiyũrie na wĩtue we nĩwe we na ndũngĩtuĩka mũndũ ũngĩ, tondũ tugaga everybody is unique. Gũtirĩ mũndũ ũhana ũrĩa ũngĩ. Very true. Na mwĩroreri, nĩ wega kũmenyaga atĩ mũndũ wothe gũtirĩ ũhana ũrĩa ũngĩ. We are all unique in our In own, our own ways. ways. Very true. Thank you. Ah, that's awesome. Ah, nĩ tũkoretwo tũgĩgĩthiĩ wega thĩinĩ wa tabarĩra ya wĩgitĩri, na in fact mũthenya wa mbere biũ twathomire ũhoro wa gũkorwo tũkĩnyua maĩ, the importance of gũkorwo tũkĩnyua maĩ, tũgĩũka ũguo tũkĩmenya mũndũrũme abataraga kũnyua maĩ nĩkĩ mũno. Tũgĩũka the second session, ĩyo nayo yarĩ very hot, ya gũkorwo tũkĩmenya understanding a man, kũmenya Understanding a man, mũndũrũme. Na tũgĩũka ũguo tũkĩmenya mathĩna marĩa makoragwo ho gatagatĩ-inĩ between kũmenya mũndũrũme na mũtumia, na ĩyo nĩyo yarĩ topic itũ ya last time. And today we have a very new topic of rebranding ourselves. What is rebranding? Hau nĩho ngwendaga gũka. Ĩ mwĩroreri, nĩ twaugire ũhoro wa kũnyua maĩ na tũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ, especially andũ mũndũ mũrũme anyue maĩ. Ũndũ wa kerĩ tũgĩcoka tũkiuga atĩrĩrĩ, mũndũ mũrũme akoragwo na ciongo cigana? Igĩrĩ. No a lady kana mũtumia akoragwo na ngoro ithatũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrenda tũmenye what is rebranding, kana kwĩ brand nĩ kuga atĩa. Ũguo nĩ kuga ta atĩrĩrĩ, Wanjikũ, ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ we mwene ũcenjie, ti ũikare ũrĩa ũrahanaga tene, atĩ ona harĩa ũratũraga rĩ, na harĩa ũikĩtio nĩ andũ rĩ, kana harĩa we weikirie rĩ, gakona-inĩ karĩa weikirie rĩ, wĩrute ho na wĩtue mũndũ ũngĩ na ũcenjie nĩgetha ũhote kũrũga. Kũrũgama. Nĩgetha ũhote kũrũgama. Kwĩ rebrand nĩ kuga atĩa? Kwĩkĩra rĩtwa rĩerũ. Ona no tuge ta rĩu twĩ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, rĩtwa nĩ Sky Cable, na no gũke. Mũndũ ũngĩ, management ĩngĩ njerũ, na yuge tũtikũmĩta kĩ Sky Cable, tũkũmĩta ũndũ ũngĩ, no taguo we mwene ndĩrauga atĩrĩrĩ, we rebrand ourselves to avoid stress, tondũ no gũkorwo kũrĩ harĩa warĩ tene kana kũrĩ ũrĩa wetagwo nĩ andũ tene, nawe wetwo nĩ andũ na ũkĩĩta ũguo na ũgĩikara o hau. We must take a step ya kwĩĩtĩkĩra na kwĩmenya wega na kuga hau tiho ndĩ, na akorwo atĩ nĩho warĩ rĩ, then we rebrand kana tũthiĩ ona mbere na gwĩkĩrĩra. Ah, ngwendaga kuga atĩa? Mũthenya ta wa ũmũthĩ rĩ, niĩ haha ndĩ macĩ rĩ, kũrĩ o ũrĩa andũ manjũĩ nĩguo ndakinya gwakwa nyũmba rĩ, ciana ciakwa cinjũĩ ta mam, cinjũĩ ta mami. Ndakinya kũu manjĩtaga mami na nĩguo njĩtĩkaga ndĩ gwakwa. Ndathiĩ he mũthuri wakwa rĩ, anjĩtaga mũtumia na nĩguo njĩtĩkaga, tondũ nĩguo ndĩ harĩ we. Ndathiĩ wĩra-inĩ manjĩtaga counselor, arĩa angĩ makanjĩra ndagĩtarĩ wa haha, na noguo njĩtĩkagĩra. Koguo rĩ, we rebrand ourselves na tũcanjamũke na tũtuĩke ithuĩ ene. To rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũhoro wa kwĩmenya rĩ, we Wanjikũ, ũmũthĩ ũyũ ũngĩmenya rĩ, ta rĩu ndingĩkwĩra ũthiĩ wĩyendie we mwene rĩ, ũngĩendia mbeca cigana? No ndingĩmenya. Ta rĩu ũthiĩ harĩa bara uge niĩ nĩ ndĩrenda kũgũrwo, ti kũgũrwo ũrĩa, ndũgekĩre atĩ meciria atĩ ma gũthi kũgũrwo ũrĩ nĩ mũthuri akũgũre. Aa, we mwene ũngĩtua kwĩyendia rĩ, ũngĩyendia atĩa? Ũngĩkĩra price tag, Price, price tag ĩngĩkorwo ĩrĩ ya mbeca cigana? Nĩ gũkũringana na ũrĩa we wĩĩtĩkĩrĩte na ũrĩa ũremenya. Tene no gũkorwo ũngĩregũrire, ũngĩreyendirie tũbeca tũnini mũno, no tondũ rĩu nĩ wĩmenyete rĩ, na ũkamenya we mwene, niĩ ndĩ Cikũ, ndĩ Cikũ wa kanitha, kũringana na ndathiĩ wĩra-inĩ gwitũ kana ndathiĩ harĩa ndutagĩra wĩra, andũ manjĩtĩkĩtie nona no njĩke ona no in a community nao makũĩ ũndũ ũngĩ. Kũringanaga na ũrĩa we wĩyũĩ. Wathiĩ in a community ũngĩyendia mbeca cigana kũringana na ũrĩa makũ Makũĩ. No eke ũguo. Wathiĩ thĩinĩ wa wĩra waku rĩ, naguo kũrĩ ũrĩa mangĩkũgũra, mangiuga tũkũgũra Wanjikũ mirioni 8 kana tũkũgũra Wanjikũ mirioni 20, nĩ tondũ wa ũrĩa ahana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩkĩo gĩkoragwo kĩ very important. And you can imagine, torĩa twaugaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, twaugire atĩrĩrĩ, nĩ tũkwaria nginya ũhoro wa self esteem. Self esteem nĩ ta kĩna Gĩkũyũ kwĩĩtĩkia, kwĩĩtĩkia we mwene. Ona tiga kwĩĩtĩkĩra, yes, nĩ weĩtĩkĩra, wambaga kwĩĩtĩkĩra, weĩtĩkĩra ũgacoka ũkeĩtĩkia, ũkamenya Wanjikũ no eke ũguo. Na wamenya no wĩke ũguo, ta rĩu ũmũthĩ ũrĩ haha Sky Cable, mũndũ angĩenda gũka kwĩ advertise wĩra wake gũkũ, no korwo agĩthiĩ kũrora Wanjikũ na ngũmũrĩha ona nĩ tondũ nake advertisaga kĩ ũna. Wathiĩ na community, no korwo we nĩwe ũteithagia itũra rĩu, nao makũĩ ũndũ ta ũcio. Apana, ithuĩ tũtimũĩ atĩ we nĩ wa arĩ thĩinĩ wa Sky Cable, tũmũĩ agĩteithia itũra. Gũtirĩ mũndũ onaga agathiĩ, athiaga ahinyĩtie. Ona mũndũ nĩ ateithagia, ona mũtumia mũkũrũ oi ngũmũteithia ũna. Ũguo yani we rebrand ourselves na tũikare tũrĩ ithuĩ. Be yourself. Yeah, you be yourself na wĩmenye wega. Sometimes we listen from feedback, tondũ rĩmwe nĩ twagaga kwĩmenya ithuene. Niĩ njũĩ atĩ hakwa ndingĩaria mbere ya andũ, no Wanjikũ nĩ oĩ no Mace no arie mbere ya andũ. Koguo rĩ, ndingĩũka harĩ we rĩ, I can rebrand myself in na njĩra ĩngĩ, eh? No ndathiĩ thĩinĩ wa community rĩ, manjũĩ mama so and so. Kũu nakuo ngebrand na mwena ũngĩ, nĩ ũranyita? No we harĩa ũiguaga ũiganĩire, tiga harĩa meciria maku harĩa marakwĩra atĩ no ũkinye, tia bidii na ũkinye nginya kĩ ũkinye ho. Ngenda kuga atĩa? Ũkĩ rebrand kana ũkĩhe rĩtwa rĩerũ kana ũgĩkĩrĩra rĩtwa rĩrĩa rĩa mbere hinya hinya, no nginya wambe ũmenye mĩthiĩre yaku ĩhana atĩa. Ngwenda kũrora rĩtwa rĩrĩ rĩtagwo atĩrĩrĩ, watch out. Watch nĩ kũrora, yani rora, rora wega nĩguo. Okay, watch, twambe tweherie out. Tũngĩrĩandĩka rĩikũrũkĩte, watch out, W nĩyo yambagĩrĩra, ĩgacokerera A, nĩguo? Yeah. Ĩgacokerera T, ĩgacokerera C, ĩkarigia na K. H. Na H. Twambe tũrore mĩthiĩre itũ. Twaugire nĩ tũrĩcaria handũ tũrĩandĩkaga nĩgetha ona mwĩroreri aka understandaga. Na nĩgetha nake onake rĩ, agĩthiĩ kwĩ rebrand, akonagia andũ no ahote gũthomithia. Wanjikũ, ũmũthĩ ũyũ no njarie ũndũ na rũciũ ũthiĩ ũgathomithie, na ũthomithie in a very big way. Ona gũkĩra ũrĩa ngwĩrie, kũringana na ũrĩa we ũgũta ũgũtaũkwo. Harĩa he W rĩ, tũrore A, a W, atĩ watch your ways, rora mĩthiĩre yaku, ũkamenyaga niĩ ndĩ Wanjirũ rĩ, Wanjikũ rĩ, mĩthiĩre yakwa nĩ mĩega. Na nĩ wega ũkanyĩtĩkagĩria ngagwetaga rĩtwa rĩaku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ twĩ nake Ĩthĩra haha rĩtwa rĩakwa, tiga it's mwĩroreri. alright. Tũti tũramenya marĩtwa mao, na to wega wega hũthĩre rĩtwa rĩaku, atĩ ũrore kĩ mĩthiĩre ya Mĩthiĩre yaku, yes. Mĩthiĩre yaku, ũkamenyaga kũrĩa thiaga rĩ, nĩ thiaga na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire kana thiaga na mĩthiĩre ĩrĩkũ, nĩgetha hote kwĩ rebrand niĩ mwene. Wathiĩ kũrĩa wathiĩ rĩ, ũthiaga ũthiaga na njĩra ĩrĩkũ? Mienendo yako, angalia sana mienendo yako, kũrĩa ũroima, umire kũ, no njĩra ciaku icio. Then kũrĩa wathiĩ, njĩra ciaku ihana atĩa? Wona wathiĩ kũu rĩ, ũcoke ũrore ciĩko ciaku, watch your action. Ũrore ciĩko ciaku, nĩ ndathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha hote kwĩ rebrand na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kwĩkĩra rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire, tondũ na mĩthiĩre yaku nĩ gwĩkĩraga rĩtwa. Mĩthiĩre yaku mũno mũno nĩ gwĩkĩraga rĩtwa, Wanjikũ. Arabu ciĩko ciaku iria wĩkaga nĩ igwĩkĩraga rĩtwa, na no no ikũ brand we mwene. Ciĩko ciaku rĩ, wĩkaga ciĩko ciaku na njĩra ĩhana atĩa? We ciĩko ciaku ihana atĩa kũrĩ ina community? Mĩthiĩre yaku ina community ĩhana atĩa? We mwene Wanjikũ rĩ, you are inner you nĩ ĩragũcuka, gwĩtagwo gwĩka atĩa? Gwĩcuka. Gwĩcuka, nĩ ĩragũcuka mĩthiĩre yaku. Mĩthiĩre yaku rĩ, nĩ ũraigua na kũu thĩinĩ kweri nĩ ĩragwĩtĩkĩra, nĩ ĩretĩkĩra? Arabu ũcoke ũrore, ĩ nacio ciĩko ciakwa rĩ, ihana atĩa? Kũrĩa ndathiĩ rĩ, ndathiĩ gwĩka atĩa kana nyuma gwĩka atĩa? Ciĩko icio nĩ irateithia andũ thĩinĩ wa community, kana arĩa ndutithanagia wĩra nao, kana arĩa manjũĩ ta Wanjikũ ũrĩa wa Sky Cable? Tũcoke tũthiĩ harĩ ti wona mĩthiĩre yaku yakorwo nĩ mĩega rĩ, kũrĩa ũrathiĩ nĩ kwega rĩ, kũrĩa umire nĩ kuma kwega rĩ, nĩ tondũ we mwene ndũrecuka we mwene atĩ ũrathiĩ ona mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire rĩ, ũcoke ciĩko ciaku nĩ njega rĩ, ĩ naguo rũrĩmĩ rwaku rĩ, rugaga atĩa ũhoro waku? Ĩ, tondũ okay, especially as counselors, we learn our clients through talking. Ũrĩa ũiguaga atĩ mũndũ kana counselor nĩ athomaga mind yaku, thomaga kũringana na ũrĩa ũraria. We learn from non-verbal communications, because you can even express yourself through non-verbal communications. Ta rĩu no njũke na ngũkore haha, Wanjikũ, na nyone ũikarĩte tu ũrĩ thĩ, no menye nĩ ũra communicate, you are communicating. Nĩ tũhũthagĩra nginya rũrĩmĩ, kana tũkaga kũhũthĩra rũrĩmĩ, tũkahũthĩra body la Body language. Body language. Na ndĩrekĩra ciugo imwe cia Gĩthũngũ tondũ andũ amwe maranjĩra atĩrĩrĩ, matira understand ngekĩraga. Nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ũgekĩra we Gĩthũngũ communicate hanini. through body language or non-verbal communication. Tũkaga kwaria na rũrĩmĩ, tũkaria na na ciĩko. Tondũ kũrĩ o ũndũ ũngĩka ona ta kũrora action, kũrĩ ũndũ ũngĩka, body movement or body language, ĩtũme Communicate more even than, okay, more than talking. Talking, yes. Using your more than using the tongue, eh? Koguo rĩ, rũrĩmĩ rwaku naruo rugaga atĩa igũrũ rĩaku? Rũrĩmĩ rwaku rwaragia atĩa? Ciĩko ciaku rĩ, na non-verbal communications rĩ, ikoragwo ihana atĩa? Kũrĩ ũndũ ona ũngĩũka harĩ niĩ, niĩ ndĩ macĩ na wandora even without talking, wone nĩ ndakũ reject. Ah, uh-huh. Ũmenye we mwene atĩ nĩ ndakũ reject, kana niĩ njũke menye nĩ ndakũ reject, kana njũke through non-verbal communications ndore na nyone nĩ wani accept, tondũ torĩa rĩu njũkaga haha nyonaga wa smile, ngamenya nĩ ndawerokamwo na ngamenya atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ndeiyũria na ka self esteem nĩ gathiĩ igũrũ, atĩ ona nĩ ngũhota kwarĩria mwĩroreri mwĩroreri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ tondũ nĩ werokamirwo kũ gũkũ. Koguo rĩ, rũrĩmĩ rwitũ nĩ rwaragia mũno, no kĩrĩa kĩaragia mũno, even body expressions matters a lot. Tũgũcoke tũthiĩ harĩ kĩ C, and C is the key kĩrĩa, maũndũ marĩa tũrenda kwaria, the C, letter company. C. Company, company ĩrĩa wĩ nayo, without even talking, Wanjiko can tell a lot about you. Ta rĩu tũngĩtwarana nawe, no igua andũ mambĩrĩria gũgwĩta counselor, tondũ tabarĩra ĩno yaku rĩ, nĩ ya wĩgitĩri. Wĩgitĩri nĩ kwĩgitĩra na mĩthemba mĩingĩ mũno. No twĩgitĩre mĩrimũ, no twĩgitĩre nginya ona mĩikarĩre, no twĩgitĩre nginya mĩarĩrie, no twĩgitĩre nginya mĩthiĩre, no twĩgitĩre nginya ona company ĩrĩa twĩ nayo. Na nĩyo tũrauga atĩrĩrĩ, company ĩrĩa wĩ nayo kana mũndũ ũrĩa mũtwaranaga nake, mĩthiĩre yake 90% no ũkorwo wĩ nayo. Wanjikũ, ndũngĩhenania atĩ nĩ mũratwarana na macĩ na ũkorwo ndũngĩhota kwarĩria mũndũ ona yani no ũtarane, tondũ tũtwaranĩte thikũ nyingĩ rĩu. Wanjikũ, rĩu no njũke gũkũ wa Sky Cable TV na itarĩ mũmemerekia, gwĩtagwo mugaga kũmemerekia, Kũmemerekia. na nyanjie nĩ tondũ nĩ ndĩragũthikĩrĩria ũrĩa ũroiga, na nyambire kuoya tũmĩtugo twaku. Wanjikũ, itarehakaga, ĩtagwo atĩa nyamũ ĩyo ĩhoke ũguo, nyambĩrĩrie kwĩhaka nyone nĩ tondũ Wanjikũ nĩ ndona ĩ mũthaka mũno rĩ, na nĩ ngwambĩria tũmĩtugo. Mĩtugo nĩ actions, si ndio? Wa company, tugire company nĩyo the key issue kana key ya maũndũ marĩa tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ for us to rebrand ourselves, we must check our company or we watch our company. Wanjikũ, ndingĩenda gũthiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire kumanagia na ũmũthĩ, tondũ nĩ ngũmenyete, no ngũrũmĩrĩre, tondũ ndĩramenya nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwagĩrĩire. Wanjikũ, tondũ ũmũthĩ ũyũ nĩ ngũmenyete, if I want to rebrand myself, no tũrutithanie wĩra nawe. Ciĩko citũ no ikorwo irĩ ĩmwe, no ndore ciĩko ciaku na menye icio nĩ ngũ adapt. Koguo ona companies nĩ no ikorwo Company matters a lot. No ikorwo na thĩna thĩinĩ wa rebranding, tondũ no wĩ rebrand, but now the company that you are working with ĩkorwo nĩyo thĩna. Especially self esteem ĩngĩkorwo ĩrĩ thĩ yaku, ũkorwo na self esteem ĩ thĩ, ĩrĩ thĩ, nao ciĩko iria mareka na no ũrarũmanĩra, especially company, tugaga atĩa, ũbitaga thĩinĩ wa company ĩyo ũrĩa mareka, nawe nĩ wambagĩrĩria gwĩka guo nĩgetha ũhote kũbit. Nginya ona arĩa matĩkaga drugs, matitĩkaga drugs nĩ tondũ maciaranĩirwo na drugs. Arĩa maabusaga drugs matiabusaga drugs, Wanjikũ, nĩ tondũ maciarirwo aciari magĩtĩkaga drugs. Nĩ tondũ wa company, either kũrĩ handũ self esteem yake ĩrarũĩrwo, akamenya atĩrĩrĩ, niĩ ndathiĩ cukuru. Wanjikũ, ũngĩkona mwana nĩ ora thĩinĩ wa cukuru rĩ, Athiĩ mũciĩ rĩ, menya cukuru ti kwega. Athiĩ mũciĩ aga mũndũ wa kũmũnyita guoko mwana rĩ, ahota gũthiĩ street-inĩ na atuĩke coko Chokora. Chokora na ambĩrĩrie gũ take drugs. Ara take drugs nĩkĩ? Nĩgetha ahote kũ fit in that company. So nĩ e brand ũndũ ũngĩ ũrĩa atara Atararĩ. Atararĩ. So we are rebranding ourselves to the better, ũrĩa kwagĩrĩire, atĩ we must know ourselves clearly. No nginya twĩmenye, we have that self awareness. So if angĩkorwo ndũgũka kwĩmenya kana gũkorwo hihi ũgĩtaũkwo rĩ, it is very hard on rebranding yourself. Ũngĩaga gwĩtaũkwo wega kana kwĩmenya wega, kũgĩa na self awareness. Self awareness nĩ kwĩmenya na kwĩmenya tag ĩrĩa ũngĩĩkĩra na ũrĩa wĩĩtaga, ũrĩa wĩtĩkagĩra company no ĩkorwo-inĩ mũno. Amba ũnyitĩrĩre hau niĩ kwanja hau ha company kũruenwo nĩ company atĩ no ĩkinye handũ ũkorwo ũrageria kwĩ rebrand. Hihi tokorwo nĩkĩo amwe aitũ tũgeragia, nĩ ũrenda gũthiĩ in another level, nĩ ũrenda kwĩ rebrand, nĩ ũrenda gũtuĩka we Wanjikũ ũrĩa we wa kanitha, but now via the company ĩrĩa ũrawalk nayo ũgakora nĩyo ĩragũcokia makinya na thutha. Haha hena key. Shiko Golden Voice, no kwa nyendaga gũkinya harĩa nyendaga gũkinya tondũ nĩ nyonaga no tũtwarane, no rĩngĩ company ĩrĩa ĩngĩ gũcoka ĩtume thutha ĩkorwo nĩyo ĩratũrehera thĩna. Gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya, tũraria ũhoro wa rebranding yourself, avoid stress, na tũthiĩte na mbere wega kũnyitanĩra na mũtarani Mercy Wambui egũkũ thĩinĩ wa studio citũ, na nĩwe ũragĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria. Na no wega ũririkane kũ like page itũ ya Sky Cable TV Kenya na gũ subscribe thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Sky Cable TV Kenya, na ndũkariganĩrwo ngwĩraga logo itũ nĩ purple in color. Na oho nĩ ndĩrakoretwo ngĩkwĩra atĩ kwĩna gifts iria tũrakorwo tũkĩharĩrĩria kana iria ikoretwo iharĩrĩirio nĩ tondũ wa we ũkoretwo wĩ cambiki witũ, we ũrakorwo ũgĩshare mũno, we ũgũkorwo ũcĩte ũgakinyia sharing 5000, ũgacoka ũgakorwo thĩinĩ wa 5000 sharings kũrĩa andũ megũkorwo maraikĩte 500 out of we gũkorwo ũcĩĩte, and again gũkorwo wĩ ũgĩ ũkĩ mobilize andũ aingĩ mũno makorwo magĩ subscribe 200 people to our YouTube channel. There is a way ĩrĩa tũrakorwo tũkĩrora ũrĩa we ũrakorwo ũgĩshare, na no gathimũ kaigua twakũhũrĩra tũkwĩre atĩ we nĩwe cambiki ũrĩa mwega mũno, iyĩra kĩheo gĩaku. Na to kĩheo ũguo, nĩ kĩheo kĩa mwanya mũno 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 mũno. Na no wega wĩikare ũĩ atĩ nĩ tũkwendete mũno na maũndũ maingĩ marĩa njĩra mokĩte gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Golden Voice, asante sana, nĩ ũkire tene mũno mĩtambo-inĩ. Ũyũ ndatĩraga kĩrathi gĩkĩ. Nĩ ndĩmũmenyete rĩu. Ona nĩ ũmũmenyete. Ĩĩ. Shiko Golden Voice ndatĩraga. Mũndũ ũgwĩtwo Esther Cobra onake ndatĩraga kĩrathi gĩkĩ kĩa Cultural Mercy. Mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser araiga waiting sana Shiko na guest, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Agikaro, karibu sana madam, ũyũ nake ndagaga kĩrathi gĩkĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko ngona arakĩnjĩta, mũndũ ũgwĩtwo Shix Justin na Shiko Saimo, mũndũ ũgwĩtwo Mercy Wanjirũ, Impreza Tab, Cecilia Waniji nĩ maretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Shiko Golden Voice, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Jacks Kafama Bugus, Industrial Area watching, araiga show ĩ mwaki mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Cyrus Gichman, asante sana, you are watching, asante. Mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica wa Gĩtengera, nĩ wakĩigua atĩ rebranding yourself nĩ ĩramata mũno with the company. Let us see mũndũ ũrĩa ũrawalk nake mũno. Thank you mũno tata wĩ mĩtambo-inĩ, ũraiga Kitengera well represented, asanti. Mũndũ ũgwĩtwo Silas Gichman ũrakĩnjĩra okuo Chivi Rose Praiser, asanti. Mũndũ ũgwĩtwo, thank you mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Tata Monica agakĩona akĩnjĩta, mũndũ ũgwĩtwo Wambui Wambos, Wambui Teresa, Wambui Veronica, Wambui Veroni, Jane Wanjikũ wa Sun City, Paul, othe aya makorwo magĩkĩingĩra mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Njoki ũrakĩnjĩra wĩ Mũndoro Gatũndũ South, twĩ hamwe mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho mũno. Ũgakĩnjĩra wĩ present, present, present. Shiko Golden Voice ngona ũrakĩnjĩra you are following, may God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Njoki gakĩona ũrakĩnjĩra, mũndũ ũgwĩtwo Catherine wa Njũgũna, Msom Cute mwenye Kĩrugoya, Njũgũna Mũkundi wa Mũndoro, Jacinta Vinex Njoroge Sheriga Gĩthoria, thank you mũno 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 tondũ wa wĩra mwega. Mũndũ ũgwĩtwo Shix Justin onawe ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, may God bless you, nĩ ndakuona. Nake ũyũ nĩ ũngĩ ũtaumaga kĩrathi gĩkĩ gitũ, etagwo Shix Justin, na kairĩtu karĩa gaitũ getagwo AK Msupeng. Oh. Huyo hata yeye namjua. Mũcupengi gũkũ ndatĩraga kwanja nĩwe ũthũkagia Akoragwo andũ na mĩtwe. gakobia. Ĩĩ, akoragwo agĩthũkia andũ mĩtwe biũ. Nĩ mwega. No, aiga akirĩte o gũkira ki na akĩrĩ o mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Six Justin anjĩra Shiko Kamitha Saseni tũgakwĩra poa sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mariamu Njũgũna asanti nawe mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Rose arakĩnja mũndũ ũgwĩtwo Masi uko sawa sana na mko smart Asante, ũũ. asante, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Mawiba Chuma onake nĩ arĩa ũiguaga student arĩa ũngĩta na register o mũthenya aya ndũngĩmaga kĩrathi. Thank you mũno Mawiba Chuma, may God bless you. Mũndũ ũgwĩtwo Masi wa Njũriga Shiko Golden Voice in Kamami, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Waniji Shiko Golden Voice really coming, asante Cecilia nĩ ũndũ wa gũka. Margaret Nyawĩra asante kwa kwenye mitambo. Esi Quinta asante. Mũndũ ũgwĩtwo Esi ũrakĩnjĩra wĩ kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa Gĩthũngũri wa represented, asante sana. Inyuĩ mũraingĩrĩra kawaru inyuĩ ndirenda ũhoro wa kawaru ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Cecily Waniji oigĩte nĩ mwarĩ wa kamitha geithĩkai mũno. Ithuĩ nĩ twageithĩka gũkũ twĩna Madam Mercy na nĩ thengio. Margaret Wangarĩ onawe ũrakĩnjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana na no wega tũgĩthiĩ na mbere na gũshare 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 nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. We are rebranding ourselves and we are avoiding stress. Reke tũcokererie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũhoro wa nĩ twakorwo tũkĩmenya ũhoro wa rebranding na twĩ thĩinĩ wa letter C. Wa letter ũguo nĩ C, tũtigĩtie H. Tũtigĩte H. Yes. Na C tũtirĩ tũrarĩkia. Na C tũtirĩkĩtie. Tondũ C rĩ, C nĩyo tũrarora mũno. Company. Company, yes. Company yaku no ĩgũtware njĩra ĩrĩa itagĩrĩire. Tondũ ĩyo nĩ ĩkuĩte we, okay, ways, ĩgakua actions, ĩgakua your tongue. Yes. Tondũ rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa company njega mũthiaga mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, mũtingĩthiĩ mĩthiĩre ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Rĩrĩa wĩ company njega ĩrĩa ĩngĩhota onayo gũgũ control na ũkĩma control angĩ, no mwarie no mwĩke ciĩko iria ciagĩrĩire. Rĩrĩa wĩ company nĩ njega ona kana wĩna andũ arata arĩa magĩrĩire, nginya ona mĩario yanyu ĩkoragwo ĩrĩ o mĩagĩrĩru kana ĩrĩ mĩgacĩru. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, company rĩ, company angĩkorwo ndũngĩhota kũmĩ control ĩikare na njĩra ĩrĩa njega, better quit, kaba kũmeherera. Company ĩrĩa wĩ nayo matters a lot. No ĩtũme ũthiĩ na njĩra iria ciagĩrĩire, no ihote gũkũrĩcĩra self esteem yaku ũthiĩ igũrũ, no ihote nginya kũrũa nginya self esteem. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ ona angĩkorwo ũrĩthiaga o handũ ũkerwo na Wanjikũ mũndũ ũrĩa mũracera nake ĩ nĩ ũmũĩ wega, na Wanjikũ mũndũ ũrĩa mũracera nake nĩ tũrona rĩu nĩ ũrathiĩ na njĩra iria njega, angĩkorwo ũcio nĩwe mwĩ nake, then wĩ handũ harĩa harĩa hagĩrĩire. Hagĩrĩire, yes. Tũgacoka tũgathiĩ harĩ H. Yes. Warora mĩthiĩre yaku wega rĩ, ũcoke ũrore ciĩko ciaku wega rĩ, ũcoke ũrore rũrĩmĩ rwaku ũrĩa waragia wega rĩ, ũcoke ũrore company yaku rĩ, nginya na ngoro ĩkoragwo ĩrĩ njega. Yes. You wash your heart, ona ĩkoragwo ĩrĩ njega. Na macio mothe warora, Wanjikũ, mĩthiĩre yaku nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩega, ona ngoro yaku ndĩkũhenagia. Eh? Yes. Nĩ kwĩraga na hau uko uko chonjo. Uko chonjo. Nĩ kwĩraga wĩ chonjo. Yes. Ũgacoka ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ na mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ ũhotaga we kwĩrũgamĩrĩra, nĩ ũhotaga ona we kwĩ brand kana kwĩĩkĩra rĩtwa rĩrĩa ũrona nĩ rĩagĩrĩire. Kũrĩ rĩtwa ũngĩkĩrwo nĩ andũ we ũtaroĩ. Ũngĩkorwo na company njega, nĩ makũheaga feedback ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ sometimes it's also good to listen from the feedback. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, andũ mau manjĩtaga ũ, andũ manjĩtaga ũ, niĩ na niĩ ndĩĩtaga ũ, tondũ wahota gũkorwo we wĩrũĩte wĩtaga kaũndũ karĩa kanini, no makũĩ na maũndũ manene. Thiaga na mĩthiĩre ĩyo, thiaga na company ĩyo, thiaga na andũ arĩa makuongagĩrĩra kwĩĩtĩkĩra kana kwĩĩtĩkia, tondũ kwĩĩtĩkia nĩ ta kuga atĩa? Atĩ we nĩ wĩĩtĩkĩtie no wĩke ũna, no wĩke ũndũ mũnene, na ũndũ ũcio wĩĩtĩkĩtie naguo rĩ, ũcio nĩguo wĩheaga rĩtwa naguo. Yes. Na kũrĩ company ũngĩtũra nayo ũtũre thutha, ũtũre thutha, matigakwĩra kana nĩ ũthiaga na mbere kana ndũthiaga na mbere. Ona matigagũtara. Ĩtagwo company ya ũiru. Company ya ũiru nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Koguo nĩ wega gũthiaga na andũ arĩa makwĩraga harĩa ũrahĩtia Aya, aha. na magakuonagĩrĩria njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona mwana rĩrĩa tũramũrora kana rĩrĩa twĩna mwana rĩ, nĩ ũmwĩraga atĩrĩrĩ, agĩkorwo ũrĩ mũndũ wa bata, tiga gũthiĩra haha ĩ, no ndũngĩmũtiga ũguo. Wamwĩra atĩ tiga gwĩka ũũ, no nginya ũmwĩre tiga gwĩka ũũ nĩ ũndũ wa ũũ, ĩka ũũ, korwo ta korwo weka ũũ rĩ, nĩguo kũnguma kiuma wega gũkĩra ũũ. Na noguo ĩraga arata aku, noguo ĩraga arĩa mũracera nao, kana o magakwĩra mũrata mwega kana ũrĩa ũrĩa mũracera ũkwĩraga. Nake nĩ ũrĩa ũkwĩraga, kwĩra atĩrĩrĩ, na cikũ handũ hana hatinathiĩ wega. Hatinathiĩ wega. Korwo nĩ taniĩ rĩ, ndingĩkire ona kana cikũ korwo no harĩa wĩkire nĩ wĩkire wega mũno. Mũndũ agũkwa famu agakwĩra atĩrĩrĩ, na cikũ handũ hana nĩ wĩkire wega mũno, na takorwo no wongerere hana rĩ, ĩgũkuongerera. Na takorwo no wongerere hana rĩ, ũngĩrũgama wega mũno. Rĩu ona rĩtwa ũngĩongerera rĩngĩ rĩega kana ũngĩ brand in another way. Company, nĩkĩo tũrauga company matters a lot. A lot, yeah. Na nokĩo cikũ tũrambire tũrathoma ũhoro wa kũmenyana, atĩ kũmenya mũndũ mũrũme akoragwo aikarĩte atĩa. Nake mũndũ mũrũme nĩ tũrĩaria ũhoro wa atumia, nao atumia makoragwo mahana atĩa. Ta rĩu tũraugire, tũrauga atĩrĩrĩ, atumia makoragwo na ngoro cigana? Mũndũ ũmwe nĩ aroririe, aroria atĩrĩrĩ, nĩ kuga mũthuri ndakoragwo na ngoro? Ndenda gũcokia kĩũria kĩu. Mũthuri nĩ akoragwo na ngoro kũringana kĩ maumbire. Ona niĩ mũndũ wanjũririe ngĩrigwo ngũmwĩra atĩa. Ehe. Athuri nĩ kuga makoragwo ona ciongo matikoragwo na ngoro? Nĩ makoragwo na ngoro, nĩ tondũ nĩ mombĩtwo nayo. No kũringana na gĩthomo gitũ, tũikarage tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, especially us women, tũbataire ku understand our men. Not even our men, even other men na kũu ũguo. Ũkamenyaga atĩrĩrĩ, ndathiĩ na mĩthiĩre ĩno rĩ, nĩ bataire kũmenya na ciongo cigana. Igĩrĩ. Nĩ arecira na gĩkĩ na no agĩtware harĩ kĩrĩa kĩngĩ. Koguo Akĩambĩrĩria wĩra ũrĩa let me change my ways. Let me change my my ways. Na kũringanaga atĩrĩrĩ, njĩra ciaku ũguo ũraciĩrora rĩ, ũroraga atĩa kũringana na kũrĩa ũrathiĩ. Ũgĩũka gũkũ rĩ, ndigwĩciria Wanjikũ nguo ĩno wĩkĩrire nĩyo ũngĩthiĩ nayo mũgũnda. Ĩĩ, ndingĩtĩkĩra. Kũrĩ ĩrĩa wĩkĩraga ũgĩthiĩ nayo mũgũnda, eh? Tondũ kũrĩa mũgũnda kũrĩ nguo ciakuo, kũrĩ nguo ĩrĩa wĩkĩraga ũgĩthiĩ kũrĩ andũ arĩa executive. Very true. Koguo nĩ tũbataire gũthoma ũhoro wa mĩthiĩre itũ nĩgetha we be able to rebrand ourselves. Atĩ thiaga gĩcagi gwitũ kũringana na ũrĩa manduaga. Kwĩragwo atĩ mũtongoria ndamenyekaga kwao. Aca. Ta rĩu ona ndingĩthiĩ gwitũ, ona ndinde ngĩgamba ng'ũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria. Matingĩkũigua. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthikĩrĩria. Ona marigagwo atĩ thiaga gwa Sky Cable gwĩka atĩa. Makauga athiaga kuga atĩa kũu. Nĩ ũranyita? No we rĩ, we mwene rĩ, we nĩwe wĩĩtĩkie ũrĩa we ũhana na kĩrĩa wĩ nakĩo. Ngwĩre ũndũ ũngĩ wa njiko, tũkwendaga nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Itangiuma na kĩndũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa niĩ mwene rĩ, there is a way that you are branding me. Kũrĩ tagi ĩrĩa ũnjĩkĩrĩte, ũngiuga macĩ korwo no tũmũgũre, tũngĩmũgũra mbeca ici. Na niĩ kũrĩ ũrĩa njũĩ atĩ niĩ ndingĩtua kwendio, niĩ itauma mbeca ici, niĩ Ndingĩgũrĩka. Ndingĩgũrĩka. Like you, Wanjiko, do you know you are very expensive? Amen. Imagine, reke ngwĩre, niĩ ona nĩ nyonaga ngona ndingĩhota gũkũgũra ũrĩa ngũbrandĩte, no ũkorwo nawe tiguo wĩ brandĩte. Kũra depend na ũrĩa we We wĩtĩkĩtie weiga, atĩa. Wĩtĩkĩtie atĩa? To ta rĩu rĩ, niĩ ndĩ macĩ haha rĩ, nĩ ndĩrauga you are too much expensive, atĩ ona no wage kũgũrĩka, Wanjikũ. No we nawe rĩngĩ no korwo ũreyona na haha thĩ, ũrona atĩrĩrĩ, ah, ona ndingĩthiĩ mangũre. Mirioni 1 no njĩtĩkĩre, na rĩngĩ niĩ no korwo ndĩrauga Ndĩwa mirioni mirioni 10 ithano. itaumĩte rĩ, ndikuona ũcio tangiu Tangiuma. kũringana na ũrĩa ndĩrakũ brand. No we nawe ũrĩa wĩ brandĩte kũrĩ rĩu like now you are running your, okay, yourself in a different way kũringana na ũrĩa niĩ ndĩrakwĩra ũrĩa niĩ nguonaga. Kũrĩa ĩragwo atĩrĩrĩ, ndĩraga andũ angĩ ngamathomithia ngamera atĩrĩrĩ, first impression is very important. Ũrĩa wanyonire mbere nokorwo rĩu tiguo ũnyonaga, Wanjikũ. Korwo no ũtue, no korwo no ũkorwo ũrĩ genuine. Ũrĩa ndakuonire mbere, Wanjikũ, nokorwo tiguo rĩu ndĩrakuona ũmũthĩ. Rĩngĩ ũthiĩte ũkĩongagĩrĩra mbei, ũkĩongagĩrĩra mbei, kana nĩ thiĩte ngĩongagĩrĩra mbei, kana korwo nĩ ĩra depreciate. Na mũno mũno ũrĩ we mwene ndũkanetĩkĩre kũ Kũgũa gũa. Kũgũa gũa. Ũgaikaraga ũrĩ we no keiyũragia nĩgetha andũ nao mone noguo tũratuĩte Wanjikũ ahana rĩ, tiguo akoragwo ahana, kana kĩrathi kĩrĩa twaigĩte Wanjikũ rĩ, tuge akoragwo harĩ harĩa igũrũ. Harĩ igũrũ, yes. Harĩa igũrũ. Na ndũgetĩkĩre kũgũa gũa harĩa thĩ. Ta rĩu ndingĩũka ndĩ macĩ ngwĩre niĩ ndĩrona ũngiuma mirioni 10 rĩ, ikara hau uge atĩrĩrĩ, niĩ ona ngwĩciragia nĩ ta 12 mirioni. Ũguo. Mirioni. Na Ĩni. nĩguo ndĩ wakwa Na niĩ tiga kwanja. ũguo ona wacoka wacoka na kũrĩa ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ menyire ndĩ wa goro, na ũkeiyũ Ũkeiyũria. Ũkeiyũria tondũ na nĩ ndĩrenda gũkũbuildĩra self esteem. Ĩthiĩ kĩ? Ĩthiĩ igũrũ. Ĩthiĩ igũrũ. No self esteem njega rĩ, ona gĩkorwo niĩ nĩ gũkũbuildĩra rĩ, mũno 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 ciana nĩ to ciĩbuildagĩra self esteem, no ũrĩ mũndũ mũgima, sorry, self esteem njega nĩ ĩrĩa we mwene wĩ Wĩbuildĩire. Wĩbuildĩire. Very true. Na ũkamenya ona tindai hau mũkĩaria, ona tindai hau mũkĩaria ũhoro wa Wanjikũ. Niĩ Niĩ na nĩ niĩ ndĩũĩ. njũĩ ndĩ ha, njũĩ ndĩ haha. So we must rebrand ourselves, we brand ourselves to avoid stress. Stress. Wow, gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. We are rebranding ourselves, we are avoiding stress. And I think ona ni ica ikuhĩ nĩ gũtuĩka mũtarani, tondũ niĩ kwanja ũndũ ũrĩa njũĩ atĩ ũngĩ avoid stress, ona mũndũ ũgũgwĩkĩte ũru ndamenyaga nĩkĩ wacoka gwĩka thutha ũyũ, because already you have avoided the stress, you have rebranded yourself, agũkora wĩ mũndũ ũngĩ. Ngai, gũkũ nĩ kwega rĩ, niĩ ngwenda gũikaraga ũguo ndĩ rebrandage na nga avoid stress. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko, nĩ ndakuona. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Saimo, asante sana nĩ ũndũ wa gũka. Mũndũ ũgwĩtwo Dorcas Ngũgĩ araiga niko ndani sana. Tata Shiko, niĩ nĩ maraheire rĩtwa, nĩ ndĩtĩkaga o tata. Ĩĩ, no tata. Rĩega kũrĩ maranjĩta mami na no ndĩtĩkaga tondũ mothe nĩ makwa, na in fact it is very true. Hau niho njerekeire. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Saimo, thengio mũno mũno. Ũraiga saseni, twakwĩra tuko poa sana. Mũndũ ũgwĩtwo David Karish araiga tata Shiko, tuko sana. Niĩ ngĩire maciana nyingĩ. Thengio mũno David Karish, tata Shiko e poa na nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũka. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko ndĩrakĩona arakĩũria Shix Justin eko, Shix Justin e gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Jambi Wanjiru ũraiga Rongai represented, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Saimo ngona akĩnja. Mũndũ ũgwĩtwo Preti Magi, Niko Ibrahim, John Bogwa, John Jenga Wanyoike wa Mũgũre, asante sana. Peter Mũirũ ũrakĩnjĩra nawe wĩ ndani sana. Mũndũ ũgwĩtwo Pauline Kivuti ũraiga learning something new from you guys, asante sana. Thank you. Araiga nĩ arathoma maũndũ merũ kuma kũrĩ ithuĩ, tũgakena mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Patrick Michael arakĩnjĩra hi, mataro marĩ gũkũ Sky Cable TV Kenya, mũtingĩre mwĩiguĩre. Thengia mũno mũtungatĩri Patrick, God bless you. Grace Junge, asante sana. Ũrakĩnjĩra nawe ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũranjĩra geithĩkai mũno, na ithuĩ tũgakwĩra nĩ twageithĩka piũ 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 biũ biũ biũ, kwanja ĩrĩa ya true. Na ndũkariganĩrwo gũ subscribe na gũ share mĩtambo itũ ya Sky Cable TV Kenya, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyĩrĩra andũ aingĩ o ta ũrĩa kwahoteka. And remember that we have a gift, we have gifts that are on the way coming, na koguo we ũgũkorwo ũkĩrĩ cambiki ũrĩa ũbatarĩte gũkorwo akĩheo kĩheo kĩu, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩkĩamũkĩra wega mũno mũno mũno. Tũthiĩte na mbere na kwĩ rebrand, we are rebranding ourselves. Twakinya harĩa hakuga atĩ we wambe wĩmenye we ũrĩa wĩigaga, company ĩrĩa ũceraga nayo, kana no ĩkũ underrate kana no ĩkorwo we ndigiri. Ũcoke ũmenye we ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa thamana, we ni wa thamana gani, wĩ wa goro wĩigana atĩa. Tau niĩ ndatuĩka no nyumire 12 million, ndamenya kwĩ manyonaga makora Ndũngĩgũrĩka. atĩ ndĩ wa goro. Nĩ kĩmoraga. Nĩkĩo moraga. No matigacoke No ici kũra nĩ mũno. gũkũmena. Ĩ? Na no reke ngwĩre Ona ũndũ ndanote. Eh? Kuna kitu nimenotice hapo. Do you know they have started branding you? Amwe maragwĩta auntie, maragwĩta auntie. Ĩ, tata Nĩ marakũ brand na auntie. Na auntie. No gũkorwo nĩ auntie wao monire mwega. Ah, Kana korwo monaga rĩtwa auntie nĩ wamenya nĩ rĩtwa rĩega nĩ mũno. rĩtwa rĩega mũno. Kũrĩ angĩ nao maragwĩta mam. Maragwĩta cũcũ nĩkĩ? Tondũ marakũ brand we nĩ tondũ eh, she can be a very good mom. Eh, rĩu magagwĩta mam kũringana na ũrĩa marakũbra marakũbrand. Angĩ maragwĩta auntie nĩ tondũ wa kĩ marakuona auntie, marakũbrand ũrĩ auntie. We nawe ũre brand atĩa? Okay, reke tume hau tuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa kũ avoid stress. Tugire we rebrand ourselves, we avoid stress. Yes. Tũra avoid stress atĩa? Wanjikũ rĩrĩa wathiĩ na mĩthiĩre mĩega, mĩthiĩre mĩega, Yes. na warora mĩthiĩre yaku mũno, ona stress nĩ wa avoid. Njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ yothe rĩrĩa wagĩa na stress, whenever you get problems, you are the initiator. We nĩwe wĩrehagĩrĩra, we nĩwe wacianjia kĩrĩa problems. Hĩndĩ ĩrĩa wagĩa na stress. All the problems that you get, you are the initiator. Ta tũbabanũriĩre. Andũ maugaga arandehera ma problems, arakũrehera ma problems ya rĩu ũtanakĩrora company ĩyo wĩnayo, na nĩkĩo problem cingĩrire. Wanjikũ korwo ndũnatwarana na macĩ rĩ, twathiĩ twahĩngwo handũ rĩ, ko nduma naniĩ rĩ, ũtangĩkĩgĩire na problem nĩ tondũ ndũnarora company. You must watch your company. Wanjikũ, problem iria ciothe ũkoragwo nacio, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ ũruge cai rĩ, reke nĩ tũigĩrĩre cai na nĩ kũhĩa ũrahĩa, na maĩ me hakuhĩ gũcamũka, na nĩ wĩkĩrire iria na wekĩra majani, na nĩ ũrona cai ũyũ nĩ ũgũitĩka nĩ tondũ ũkĩrĩ ngasi-inĩ. Ũbataire gũkorwo ũmenyete atĩrĩrĩ, tũtambaya twĩha twa kũnyita thaburia ĩno. Thaburia, kana To avoid problems, Oh. to avoid other problems. Ũngĩcoka ũhĩe moko macio rĩ, ũthiĩ thibitarĩ rĩ, those are the problems, eh? Iria ũgĩaga Iria na nĩwe wĩrehereirie, wĩrehereire. Yes. Ũngiuga nũ ũkũreheire problems? Nĩ niĩ, tondũ nĩ ndateng'ũra na ndikwĩharĩirie. Ndũnagĩa stress. Ũngĩkahonia maronda macio makĩrĩa mamahĩa rĩ, ithe ti stress weĩkĩra. Koguo rĩ, nĩ wega tũkaroraga mĩthiĩre itũ ĩhana atĩa to avoid Stress. Stress. Tũkaroraga atĩrĩrĩ, itangĩtwaranire na ng'ania rĩ, mathĩna ũyũ ndingĩingĩria ũguo. Maita maingĩ nĩ tũrona tũkona atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kwenda mũno rĩ, tũratwarana na andũ nĩ ũndũ wa title. Title. Rĩngĩ no wende mũndũ, for example, no wende mũndũ wĩ haraihu nĩ tondũ nĩ ũraigua arĩ na title ya ĩ igũrũ rĩ, igũrũ. Na nĩ ũrenda kuonekana nake nake kũrĩ kabranda amĩkĩte na hau ũguo ĩ. Eh? In that process ũkanyitwo nĩ problems icio. Tondũ nĩ wendire kwĩ Wanjikũ, ndingĩkũhoya thimũ yakwa, especially these days we are making brothers na na thimũ, yes. Ũke ũhoe thimũ, ngũnengere thimũ, yani nĩ example ndĩrenda gũkũhe nĩgetha so that you can understand what I'm trying to say, eh? Ndakũnengera thimũ ĩno yakwa rĩ, ũhũre nayo nĩ mũndũ ũkũhũragĩra. Wahũrĩra mũndũ rĩ, rĩngĩ ũmũrume. Na ndahũthĩra thimũ yaku. Na wahũthĩra thimũ yakwa, nũ ũgũstangwo? Nĩwe we No mwene kuohwo. thimũ. Nĩ mwene thimũ. Nĩ mwene thimũ, nĩ tondũ ndĩtuire nyakĩega, nĩ tondũ tũratwarana nawe rĩ, ah, she's my friend, ngwaga kũmũteithia na thimũ nĩkĩ? Let me just give her amĩhũthĩre, acoke eke atĩa? Anjokerie. Rĩngĩ wandĩka message na watharia, niĩ ngĩrora thimũ yakwa rĩ, nĩ ũhũthĩrire Ĩ thimũ no clean. ĩ very clean, na yakorwo ĩrĩ very clean, we nawe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgũkũgĩra we nĩ worumanire, we nĩwe wandĩkire message ũru, no thimũ yakwa ngũkorwo ndĩ thĩinĩ ũngĩganyitwo na nĩ nguohwo na we waga kuohwo, ona ũngiuga we ndũrĩ ũrahutia thimũ yakwa rĩ. Oh, harĩa ingĩ Koguo rĩ, ũngĩire gũkũne. Problems ciakwa niĩ nĩ niĩ ndĩrehagĩrĩra, tondũ nĩ bataire gũkwĩra atĩrĩrĩ, reke ngũgũrĩre rĩrĩ credit ya 10 Wanjikũ, just to avoid stress and to avoid problems. Kana No ona we nĩ rĩngĩ ũramenya nĩkĩ, tondũ ndĩna bata wa thimũ ĩno yakwa na ndĩrahũthĩra rĩ, reke ngwĩkĩre ga credit. Ũkorwo ũrĩ a bit wise, eh? Aha, koguo kũhingũka kwa meciria. Hingũka meciria. Na maitho. Wĩmenye wega, ũmenye even your phone can no no ĩkũrehererie no ĩkũreherere thĩna, mathĩna, no ĩkũreherere mathĩna na ĩkũreherere stress. Atĩ Wanjikũ, no ũnjĩre, no ngwĩre atĩrĩrĩ, Wanjikũ, kũrĩ handũ ngũthiaga thaa 8 ĩ, ndũkĩndware handũ ha we wambe wĩcirie, wĩcirie atĩ nĩkũ kũu tũrathiĩ. Ngwĩre ũnjĩre atĩrĩrĩ, njĩra ma kũrĩa tũrathiĩ na ũnjĩre tũrathiĩ gwĩka atĩa. Niĩ ndikuma haha ũtanjĩrĩ, ũtanjĩrĩte atakũhenia rĩ, nĩ wamba kũ avoid kĩrĩa problems, tondũ ta rĩu ndingĩgwĩta ngwĩre atĩ twathiĩ handũ na wandwara rĩngĩ ngarũe, ona ũkũnyitĩrwo njamu-inĩ ĩyo. Nĩguo. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ngĩkinya haha ngĩũka rĩ, nĩ ndakwĩra nĩ twambire kũhingĩrĩrio nĩ ngari. Problems ĩrĩa ĩgĩire rĩ, nĩ tondũ atĩrĩrĩ, korwo nĩ njũkire gatene rĩ, nĩ ndigĩkorwo ndahĩtũka mbere ya ũngĩkorirwo wahĩtũka ĩtanakinya hau. Ĩtanakinya hau. Koguo rĩ, tũkiragĩrĩrio ma problems-inĩ macio na tũmenye ũrĩa tũkume tũkumĩra. Tũkumĩra. Eh? Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩ reblood na kwĩ blood na gũcoka kumĩra mathĩna-inĩ marĩa tũkoragwo namo. Rekei tũhingũre meciria maitũ, tũkorwo tũrĩ wise na tũkoragwo tũgĩikia meciria harĩa kabere, nĩgetha tũkamenyaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ ndĩrathiĩ gwĩka rĩ, nĩ wagĩrĩire kana ũgũcoka kũni backfire. Kũ backfire, kũ back, yeah, kũ bounce back to kũrĩ niĩ. Thutha ĩ. Reke mathĩna marĩa tũkoragwo namo rĩ, reke ndĩkie hau rĩ, makoragwo marĩ rĩrĩ, Wanjikũ, mahanaga mũbira. Rĩrĩa wanyita mũbira rĩ, the ball, ĩno tũkoragwo tũthakaga nayo, rĩrĩa wagũthithia mũbira rũthingo-inĩ rĩ, it bounce back to you. Maguo nĩguo mathĩna makoragwo mahana. All the problems iria tũkoragwo nacio, tũcikagia, igacoka ika bounce back to us. Reke kĩrĩa kĩrĩ bounceaga back to you gĩkoragwo nĩ kĩndũ gĩa gũgwĩkĩra gĩkeno na gĩa gũkuongerera hinya na gĩa kwĩmenya wega na gĩa kwĩiyũria na kũrũgama wega. Nĩ ũranyita? Yes. Tũcoke tũrore rĩrĩ, kũ avoid stress, reke kanua gaitũ karagie ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ na tũnua tũtũ twitũ nĩ tũtwaraga, yani sorry, ndĩraria ũhoro wa tongue, nĩ ndarũga action. Tũnua tũtũ twitũ rĩ, kana karũrĩmĩ gaka gaitũ rĩ, nĩ gatũtwaraga mathĩna-inĩ tũtangĩhota kwĩruta. Wanjikũ, kũrĩ handũ ũngĩthiĩ kwaria, ũyũ ũrakwaragia wega wĩkore. Eh? Koguo kũrĩ andũ njĩraga atĩrĩrĩ, atĩ better lose a minute than to lose life in a minute. Ndĩramaanisha atĩa? Nĩ kaba gũte ndagĩka 1 gũkĩra gũte muoyo waku na ndagĩka ĩigana? Ĩmwe. Ĩmwe. Atĩ niĩ mwene rĩ, I better lose a minute than to lose life in a minute. I take a minute gwĩciria, nde ndagĩka 1 ngĩciria kana ũũ ndĩreka nĩ kwagĩrĩire Kana nĩ kwagĩrĩire. Kana nĩ kwagĩrĩire. Nde ndagĩka 1 ngĩciria kana ũũ ndĩre gũkũ ndĩrathiĩ nĩ kwagĩrĩire. Nde ndagĩka 1 ngĩciria kana ũũ ndĩraria nĩ ũndũ wagĩrĩire, gũkĩra gwĩka na ihenya, gũkorwo ndĩ ina harĩ ya gwĩka ũndũ, no ũndũ ũyũ ndĩreka nĩguo ũgũcoka kũnjũraga, kũndera kĩ, kũndera muoyo wakwa, na kana ũndũrie na stress maica makwa mothe ma gũtũra muo muoyo. Muoyo, kana ũndehere problems maica makwa ma gũtũra muo muoyo. Muoyo. Kwĩragwo you take a minute ona rĩrĩa ũrauma thĩinĩ wa gĩtanda gĩaku rĩ. Ndiendaga kwaria mũno ũhoro wa Bible rĩrĩa ndĩraria ũhoro wa mataro, nĩ tondũ rĩrĩ, ti andũ othe makoragwo marĩ kĩ marĩ Christian, no othe nĩ clients ciakwa. Nĩguo ndahota gũkorwo na mũithiramu, no akorwo nawe nda believĩte na kĩ, na Bible. Koguo rĩ, Ona kũikaraga ihinda ũkehe ndagĩka ĩmwe ũgeciria kana we nĩwe kana ũrĩa ũrenda gwĩka nĩ kwagĩrĩire mũno, kana rĩrĩa ũroima gĩtanda gĩaku, handũ ha gũkĩra ũteng'erete bafu, ikarĩra gĩtanda wambe ndagĩka ĩmwe, wambe ũcokie meciria maku to the normal state. State, yeah. Rĩu ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, we avoid stress by rebranding ourselves na nĩ tũgũtũra na mĩtũrĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Wow. Yes. Ũmũthĩ kĩrathi nĩ kĩega, ndĩrona ona Shiko Golden Voice ena karamu na karatathi, tondũ in fact athiĩ akĩandĩkaga. Ĩ, nĩ andĩke mũthĩ. Rĩu ta rĩu nĩ atwandĩkĩra kanoti gaka ka "Better lose a minute than to lose life in a in a minute." minute. Kau already Speed nĩ Kings. highlightĩte. Speed Kings, ona nĩ twĩragwo atĩrĩrĩ nginya Akwa ona student wa amwe arĩa ega mũno. Ehe, ehe. Na rĩu already nĩ highlight na nĩ atwĩkĩra, nĩ atũpinĩra hau nĩgetha ĩkorwo ĩ kĩndũ memorable, kaũndũ gatakariganĩra. Mũndũ ũgwĩtwo ithe wa Franklin araiga tata Monica wa Kitengera, wa Maria Maĩ Mahiũ, so wa Gacoco Kĩgumo, Nash Nash wa Manyua, pianist, Kuria wa Gatũndũ, thengiũ mũno. Ũraiga ndani ndani nikiwa Garissa County, show iko moto. Asante sana ithe wa Franklin, na ũngeithanĩrie Garissa. Na Garissa nĩ ndĩmaĩ anko ikaraga kũu, no ndiũ ikaraga ha. Mary Size Rakeja wĩ mĩtambo-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Shiko Golden Voice aiga nĩguo ma mathĩna mangĩ nĩ ithuĩ twĩrehagĩra. Ĩ, Shiko aretĩkania na maũndũ mothe marĩa ũraiga ũmũthĩ. Na Shiko, we nĩũĩ he maũndũ mangĩ tũrakoretwo tũkĩrehereria maratũrehera thĩna. Rĩu koguo haha nĩ twamba twaingĩra kĩrathi. Mũndũ ũgwĩtwo Angikaro araiga, "I'm learning something new from you, be blessed." Amen, Kĩu nĩ kĩrathimo amen, gĩaku. Amen. Thank Rĩu you. Mũcupengi igarĩ njĩtaga cũcũ atĩ nĩgetha, tondũ hatirĩ na mũndũ wanjĩta cũcũ, nĩ mamu na tata rĩ. No ũrĩa ngĩkũ brand. We ani brand cũcũ, na reke njuge atĩrĩrĩ, niĩ rĩa cũcũ nĩ ndarega na ndarega biũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona cũcũ no tũgakinya ho. Ndikinyĩte hau. Tũgũkinya Ningĩ ho. mũcupengi nawe. Gũkũ nĩ kwega mũno, nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Ndũkariganĩrwo nĩ gũ-subscribe, ndũkariganĩrwo nĩ kũ-like page itũ. Angĩkorwo wĩ hau ũratwĩrora nĩ hĩndĩ woka hĩndĩ ya mbere, please, tafadhali like page. Kũ-like nĩ kanyamũ kau kahana ũguo ka click, ũgũkorwo ũtũraikĩte na Sky Cable TV Kenya. Ũthiĩ na mbere kũhunjia ngumo ĩno, ũkĩraga andũ atĩ Sky Cable TV Kenya logo it is purple in color. Na ndũkariganĩrwo kũrĩa mwena wa YouTube channel kwĩna testimony nyingĩ mũno mũno na maũndũ maingĩ tũkoretwo, ona gĩthomo iria tũkoretwo tũgĩthoma ciothe, thutha ũyũ tũcokaga tũgacinyuguta kũrĩa YouTube nĩgetha ũgakoragwo na ihinda rĩa kwĩrorera. Na werorera rĩ, ndũkariganĩrwo nĩ kabell karĩa ga gũ subscribe, subscription, nĩgetha ũkorwo ũtuĩkĩte wa kĩrathimo. Na thaa ingĩ niĩ nyonaga ta mathaa makĩiywo na matũteng'eria mahana ta matuĩka ũguo, no wega tondũ each and every new day tũrathiĩ tũgĩthomaga kaũndũ kerũ, kaũndũ kageni. Na hĩndĩ tũgoka rĩu maũndũ marĩa mothe tũma combine, tũkorwo na hĩndĩ ya kũma summarize, na tũkorwo na karamu na karatathi, na ti karamu, nĩ kĩbodi kĩnene gũkũ studio, nĩgetha tũkorwo tũgĩthoma tũkĩroraga student arĩa makoretwo makĩmark. Na ngwĩciria counselor nĩ agakorwo nake hĩndĩ ĩyo tũkĩheana ka gift ka mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩbuata kĩrathi mũno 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 mũno, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya student ũrĩa mwega biũ thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ. Ndĩramenya gũkũ gwa Sky Cable ma gift ndamũharĩria no rĩu ndambia kũmwĩtĩria gift nginya gwĩ counselor. Rĩu koguo mũmenye gwa Sky Cable kwĩna gift ya the best shabik ũrĩa ũgũkorwo agĩ subscribe, agĩtũmana mũno thĩinĩ wa sharing na gũkorwo andũ aingĩ makinyĩrĩte ũhoro ũyũ. Nake counselor nĩ agoka na gift ya tabarĩra ya wĩgitĩri, nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya who is the best student ũrĩa ũkoretwo agĩtũbuata mũno mũno gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Ndĩrenda tũkorwo tũkĩaria ciugo cia mũico, nĩgetha tũkorwo tũkiumĩra mĩtambo-inĩ na tũkĩmere nĩ tũgacemania haha Friday. Na nĩ njũĩ Friday ningĩ tũgoka na ũndũ ũngĩ Tũgoka na mũgeni ũndũ ũngĩ mũgeni. Na kĩũndũ kĩega. Tũngĩgakinya gũcokera ma mbere Na rĩ, matikariganĩrwo tũigĩka. already, the king of condoms no tũrathiĩ ũguo. No agũka, Arĩ o nĩegũka. njĩra. Koguo maũndũ maya mothe nĩ tũmaharĩrĩirie nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya, tondũ niĩ kwanja ndĩrenda kũmenya maũndũ mau mũno. Ĩĩ, mau nĩ ndĩrenda kũmenya mũno mũno. Okay. Rĩu no wega gwĩtua nawe ona wĩ kĩrathi, ona we tuĩka mũrathoma hamwe na Nĩguo. arutwo Nĩguo. aku. Nĩguo. Yes. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya nĩ Na ngĩaga kuoneka, ona nĩ thomithanagia mũno mũno macio. Hĩndĩ ĩyo twenda mũgakorwo mũrĩ inyuĩ. Tũrĩ ithuerĩ, okay. Nĩgetha aria mwena wa ladies nake akaria mwena wa men, tondũ nĩ king na nĩ mũndũrũme. Nĩ ũndũ wa gender equality. Yes, nĩ maũndũ megũkorwo makĩrĩ mega. Na tũkorwo ũgĩtwĩra ciugo ciaku cia mũico, nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Ah, ngwĩciria mwĩroreri nĩ tũrakena mũno rĩrĩa ũratwĩrorera. Yes. Hĩndĩ ya mbere nĩ twaririe mũno mũno ũhoro wa maĩ nĩ ũndũ wa kũ avoid infections, especially to the men. Mũthe hĩndĩ ya kerĩ narĩo twaririe ũhoro wa kũ understand mũndũ mũrũme kana kũmũtaũkwo mũno. Nĩkĩ kĩratũma twambĩrĩre kwa maĩ? Tũrambĩrĩra nĩgetha rĩ tũthiĩ tũhinyĩtie guothe guothe, tũcoke tũ understand mũndũ mũrũme, nake mũndũ mũrũme understand mũtumia, nĩgetha ona rĩrĩa tũrĩkorwo twĩ hamwe rĩ, kana especially to the youth arĩa matarenyitĩire mũndũ, nĩgetha makoragwo makĩmenya ũrĩa marĩ mahandoragi. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rebrand yourself, avoid stress. Harĩa ũigĩtwo nĩ andũ, thikĩrĩria, no angĩkorwo tiho ũrenda, you brand yourself. Ii. Harĩa wĩigĩtwo nĩ andũ, thikĩrĩria, no angĩkorwo tiho we No ũcoke ume ho. Kũrĩ rwĩmbo rũinagwo rũrũ rwa country music atĩ no nginya ũmenye kũmanyita na kũmakũnja marĩa matarĩ mega, ũkeherera na gwĩka atĩa, kana ona kũmorĩra. Nĩ tondũ rĩrĩ, hena ihinda rĩerũ nginya ona thutha wa gĩũthi. That's atĩ fine. No mũhaka ũmenye kũmanyita, ũmenye kũmakũnja, ũmenye kwerera, no nginya ũmenye kũra. Nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Tũrĩaria hĩndĩ ĩyo Na ĩngĩ, yes. Ngai nĩ mwega, nĩ tondũ no tũragĩthiĩ na mbere wega. Amen. Ngai witũ atũrage mwega na Ngai witũ atũrage mwĩhokeku. Ĩĩ. Ndĩrenda ũgeithie andũ erĩ nĩgetha tũcoke tũkorwo ũkiuga rĩu biũ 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 nĩ wathiĩ. Nĩ ndathiĩ. Na ũgoka gũkũ o Friday. O Friday. Yes. Ngwenda gũcokeria ngatho mwĩroreri, ona ningĩ kũmũgeithia o rĩngĩ. Njoke ngeithie arata akwa, nyambĩrĩre na my sister arĩ Karatina Hospital, njokerere Ani Wambui na arugaga keki njega mũno, ndiĩ kana nĩ ndĩramũgathĩrĩria, na hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngoka na keki. Mũndũ ũrĩa ũgakorwo arĩ hau mĩtambo-inĩ, ngoka na keki na nĩ akarĩa keki. Na ngeithie Doreen na Owen Jerry. Na njoke njuge arĩa mũngĩnyona, ngwĩciria namba cia thimũ nĩcio njega, nĩgetha wahũrĩra ngakũ direct harĩa tũngĩonana: 0720 908 864, 0720 90 8864. Ĩĩ. Ĩyo nĩyo namba ya thimũ. Ũngĩenda Tũkonana haha o Friday. Yes. Na ũngĩkĩenda ona ningĩ ũkorwo ndũgũkĩmũnyita na njĩra ya thimũ gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya, ũngĩhũra thimũ itũ nĩ ũgũkorwo ũkĩdirectwo na ũkorwo ũkĩrwo ũrĩa ũngĩgĩkorwo ũgĩkĩonana na Madam Mercy na maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega. Mũndũ ũgwĩtwo Virginia Njeri, Kasarani Hunters, tuko ndani, better late than never. Na mũndũ ũgwĩtwo Sofia Njenga Riga, niko tuned from Kikuyu Kidifa, Kidifa Mako. Sofia Njenga, thengio mũno. Sofia Njenga, asante sana wĩ kũrĩa Kidifa Mako, thengio. Ngai akũrathime na ũgeithie andũ a Kikuyu mũno na ũthi na mbere na kũhunjia ngumo ya Sky Cable TV Kenya. Shiko Golden Voice, may God bless you so much nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩrĩ o kĩrathi. Mũsupe Mary Size, asanteni sana inyuothe nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkirĩrĩirie thĩinĩ wa kĩrathi kĩa wĩgitĩri. Na mũtikariganĩrwo, we are avoiding stress, especially women and ladies. Inyuĩ mwĩna stress, we have a group ĩrĩa ĩrakorwo nĩyo tũrakorwo tũkĩavoidĩra stress ya gũkorwo andũ makĩyaria na makahona thĩinĩ wa ngoro ciao. Koguo ũngĩbatara gũkorwo ũkĩingĩra group ĩyo no warie na niĩ Shiko wa Kamitha, nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩkwĩra mĩtaratara na maũndũ ũrĩa maragĩkorwo magĩthiĩ na mbere. Ngai wa muoyo akũrathime, Ngai wa muoyo agwĩke wega nĩ ũndũ wa gũkorwo wochete kana gũkorwo ũkĩrorera na gũkorwo wĩ cambiki wa tabarĩra ya wĩgitĩri na gũkorwo wĩ cambiki wa Sky Cable TV Kenya. Thiĩ na mbere na kũhunjia ngumo ĩno and God will bless you. Tabarĩra ĩngĩ ĩraingĩra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rose Praise mena mũtungatĩri, nĩo maraingĩra nĩgetha makorwo na aini a gũkorwo magĩthathaiya, nĩgetha makorwo magĩũka gũtũburudisha, tũkorwo tũgĩkĩmenya thutha ũyũ maũndũ magĩikarĩte atĩa. Bishop Michael on the way na mũndũ ũgwĩtwo Rose Praiser nĩo marakorwo magĩkĩingĩra. Niĩ nĩ tũgũcemania thaa icio ingĩ. Ngai wa muoyo amũrathime na Ngai wa muoyo amwĩke wega. Jose Crocodile, nĩ hĩndĩ waingĩra, ingĩra tabarĩra ĩyo ĩngĩ tũburudikĩre kũu. God bless you. Tagũcikwa kamitha, bye bye. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Bũrũri witũ ũyũ nĩ wa Ngai. Sky Cable TV Kenya is a go to channel for a message of hope and encouragement. Ndũkanaikare handũ oro ũguo ũguo nde kĩrĩa kĩaumĩra nĩkĩo tũrĩaga na ihenya nakĩo. On this channel, you can enjoy watching our engaging Wambe weterere ũrĩkie mĩaka ĩno bote ya kũrua nĩguo na nginya mwathani Jesu rĩ kĩrĩma-inĩ athiĩte kũhinga thikũ cigana. Inspiring, Your identity matters. You can never go somewhere, especially if you go to apply for a job and you don't put your identity. Motivating, and encouraging videos. Subscribe now to our channel to get the latest and most relevant updates. Get current information on health issues, diets. Another do is eat healthy, exercise, boost up your immune. Christianity, spiritual matters, music. Start this day like all the rest. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel.